TV. Nĩ thengio mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV niwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ nĩ tũgakena mũno makĩria na tũgakũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki-inĩ 23 mweri-inĩ wa Gathano tũgakĩhoka wagĩtindia wega na mũthenya hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ no itambĩte gũkũihũrĩra reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Would you kindly favor us with your counter plan? President William Ruto kwagira kiene rwĩmbo rwa one term kuma kũrĩ atongoria mũng'ethanĩro akĩhanania rĩtana rĩrĩ na ũthambia wa mbeca akiuga we akehera wathani-inĩ wona ihinda rĩake rĩakinya. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gũkĩrĩra kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ kĩrĩugĩte nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa maikĩtio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩguo marekererio na mbeca nini kumana na thitango iria imagũmĩire cia ũtoi. Na onjoria thoko-inĩ ya Field Marshal Muthoni Kĩrĩma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ gũtũgĩria wĩiguithanio gatagatĩ ka ene matatũ na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ harĩ kũbanga thama ya ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũratithania na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga kumana na mĩario yake ya atĩ bũrũri wa Kenya werekeire kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa maremetwo. Akĩaria arĩ thoko-inĩ ya NCIC, Ruto ugĩte ona thengio wa mĩario yo bũrũri wa Kenya nĩ ũtacũkĩtie makinya manene ũkĩringithanio na mabũrũri maingĩ, oho agĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa ugĩte nĩ gũcogera mũingĩ ũregane na thirikari. Mũmbi wa Chege no ratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mĩario ya ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Maraga akiuga bũrũri ũkĩrie kũbobokana kĩmũhuko na kĩũteti nĩ ĩrarakĩte President William Ruto akinyĩrĩria mĩario ya Maraga. I listened to one gentleman who retired the other day after working, I think, for 40, 50 years. And he wants to be president. And I listened to him say, Kenya is a failed state. And I asked myself, so for 40 years, you have been working in a failed state? Arĩ thoko-inĩ ya NSC gongoni-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte, Ruto nĩ ekĩrĩire nganja mĩto ya Maraga ya kwenda kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2027 agĩkuruhanagia bũrũri na gũkorwo wĩremetwo. You want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in, to a people you don't believe in? Ruto ho ndanetigithia gũkĩrĩra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro akĩringithania rĩtana rĩao rĩa kwenda kũmweheria wathani-inĩ hatarĩ na mũbango mwagĩrĩru na thũgũri ya kũhorania mbeca. To me, that sounds like the wash conmanship. If you seriously have a plan that does better on the economy than I have, that does better on health than I have,
that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. Na arimi aketa riu kuma Ruto aigira wabici-ini Kenya magithie na mbere gutetia thirikari ya Kenya Kwanza ni kuremwo ni gukinyaniria ciraniro ciayo kuri muingi. President no athite na mbere gukinyaniria ni kuhingia ciraniro ciothe kuri muingi. The pledges I made to Kenyans are being realized one by one, day by day, pledge by pledge. And I remain committed to fulfilling every single one of them. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Gatho Mubi Wachege ni riboti yo tugithi na mbere. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni okirire kiama kia mawakiri LSK no ria wari minister wa uruti wa wira wa muingi Justin Muturi ni kuregana na makinya maria maratacokirio kana maratacokirio aria othe merikanite ni manyitire itemi hari gucogera na guthukagia biashara na wabici cia muingi hindi ya mirurungano, akiuga maranyita mbaru itoi. Murkomen urio kwaragia ri mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu ni oreti acirithania magoti matige kuguoyohio na njira ya kwirwo marekererie kwirwo aya na mbeca nini, akiuga ica ikuhi andu kihiri ni meguikio ngono hamwe na atongoria na makinyo igoti-ini. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen augite thirikari ndigucoka na thutha hari kuhingurira thitango cio toi aria othe maikitio ngono magikuruhanio na gucogera na gucungiriria wanangiki wa indo hindi ya mirurungano, akiuga ciiko icio itire na ngurani na cio toi. Murkomen urio kwaragia ri mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu ya baradha ya jukwaa la usalama ni okireire president wa kiama kia mawakiri LSK Faith Odhiambo, akiuga handu ha borithi we aratetera andu aria makoretwo magitabania ciiko cio toi. I saw the interview of the LSK president and I was surprised that she was arrogating herself the position of a judge. We have presented the evidence to court. How did she assess that it was not watertight? I want to ask the LSK to concentrate on pushing for rule of law. Thought the LSK will be celebrating with the police that thank you very much because you are punishing these criminals that are infiltrating process so that in future we have peaceful protest. Instead, what do? They want to secure these criminals to be free. I want to tell the Law Society of Kenya not to always be on the side of the criminals. Oho nionekanite kuorotoria wari minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi na munene wa watho wa hau kabere, akiuga riria ari speaker niwe wekirire thairi ya watho wa kugitira ciiko cio toi kuria riu oritie magoti kwaga kuguoyohio makihinyiririo kurekereria aria maikitio ngono na mbeca nini. Does former Speaker of National Assembly JB Muturi forget that he passed this law by hook or crook? He was sitting there when this law was passed in National Assembly. People poured water on him, and he stood very firm that time and said, we must have a strong law, security laws, that will protect the people of Kenya and protect them against the rogue characters who are performing acts of terror. There are some people who are trying to intimidate judges, magistrates, so that they can give lighter bail terms and lighter sentences. I want to ask the Judiciary and the Chief Justice to stand firm, because prevention is better than cure. Augete gutire mundu na umwe wanyitire itemi hari guthukagia na gucina indo ugukinyithio thi, na hari ciumia ciukite kiheri kia andu hamwe na atongoria ni meguikio ngono na makinyo bao-ini gutekumakania urio. If we find you making insightful statements against people and against communities, we will come for you and we will come hard. And we will charge you for what it is. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muirore. Mutumia wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua niwe Pastor Dorcas Rigathi ni acokeirie mutongoria wa aria ingi bunge-ini Kimani Ichung'wa na atongoria angi aria makoretwo makimuhaka ndoro kumana na ikinya riake ria kurugama na muthuriwe utetini,
Akiaria giikaro-ini na mabishofu bururi-ini wa Amerika, Dorcas augete Gachagua ni gituge kia mwanya nyumba-ini yao ona kuri bururi amwe akoretwo akiaria uma wa maundu uria mahana guku bururi-ini, undu uria augete ndegutiga kunyita mbaru mende kana matiende. Mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio mũtumia wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas Rigathi, ya kũmũkuruhania na ũteti wa kĩbũrũri ũrakuruhania ona famĩlĩ yake rĩu nĩ mũkinyĩrĩte, na thutha wa gũkorwo atumĩirie kwa ihinda iraya. Pastor Dorcas arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ang'etheire ateti a mũthemba ũyũ na arĩa marĩ thirikari-inĩ. With the community leaders. Ica-inĩ ikuhĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kameme nĩ ũronekire gũtororokia, akioneka kwerekera Pastor Dorcas ũndũ ũrĩa ũrehete mbũkĩrĩra. Hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga huyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kĩgomano-inĩ na mabishofu, Pastor Dorcas augĩte thirikari nĩ ĩremetwo gũtungatĩra Kenya na nĩkĩo ũmwe wa araria cia Rigathi. A man where the president, the deputy, the members of parliament, they hardly say anything else. I also listen. I hear they are always telling Wamunyoro, everybody is talking Wamunyoro. Is that a man you think what they are saying? You are such liars. And I will not stop loving my husband. I will not stop supporting my husband. I will support him. The other thing is, I will not stop praying for him. I will be a pillar for him. I believe in his vision. I believe in his dreams. And I support that he talks the truth. No, na gũtuĩka ndagwetete mũtongoria wa rĩngĩ Kimani Ichung'wa na rĩtwa, Dorcas nĩonekete kũmũcokeria akĩmwĩra Rigathi nĩ ekũranĩte ta mũthuri wa nyũmba yake ona wĩra-inĩ wake wa kũgereka thirikari kabirũ, na ũguo ndeto iria aramũkuruhania nacio nĩ maheni. Actually, I support when he speaks the truth. I sit there clapping, speak it. I wish there was a way like we do in the church and I tell my husband, preach it. Continue injecting the truth. And the moment you do it, and we can be able to transform our country. Tell them it is wrong to kill the children. Tell them it is wrong to lie. Mwena-inĩ wake Gachagua augĩte president nĩ akoretwo akĩgwatĩre mĩthia nyingĩ ũtungata-inĩ wa bũrũri. You know, the president does not know the problem in Kenya. He has given 7 reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks, he said no. It is the NGOs and the civil society. Gachagua erĩte president atige kwĩgwatia ũreri mũru wa aciari rĩrĩa orio ciũria nĩ rika rĩa Gen Z. The other day, he said it's a church. Okay? He said the church, you know, they are the ones who incited people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents. Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaura wa Ndung'u nĩ riboti iyo na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. 2 sisters, 1 destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life.
Gatano tariki 25 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura makahonera Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria kahonera Kajai, Kiagima na St Joseph. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamu ikena Kameme TV tokenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihorere Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihorere Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihorere Matahama Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6 hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Nakaino Keita Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ngatho niwe gukorwo twaranite na ithue. Mubunge wa Juja George Koimburi muthia ni akinyite bao-ini agitika thitango cia kwenyita migwate na gutuika muhinga hari gukinyanirio kwa watho. Koimburi uria ukire igoti ni anyitirirwo ni ateithiriria ake onanirie bisha ya gukorwo ari murwaru na gukorwo hatireirio ni ndwari irire itari iramenyithio muingi kuria muthia arekereirio na mbero ya shilingi 300,000. Wadikito Batarwa Mwangi na ripoti ino. Thutha wa kurutirwo watho wa gwikio ngono kumana na kwa gwikinya igoti-ini gwitika thitango cia kwenyita migwate na gutuika muhinga hari gukinyaniria kwa watho. Muthia mubunge wa Juja George Koimburi ni ekinyitie mbere igoti kuria corire bisha ya mundu murwaru na uritwo ne hinya ha ginyagia kinyitiriro ni ateithiriria ake guthie na maguru. We have no objection to my client fingerprint taking. However, we'll get in touch with the IO so that we can get a date that he is not attending clinics. Mbere ya Jaji Ben Make Kubi mwena wa thitango tongoretio ni Victor Owiti wendekithia Koimburi etekere gwikinyia cikaro-ini nene cia ruhonge rwa DCI niguo oyo irore indi Owiti uga mwena wa thitango ndukuregana na ihoya o riothe ria bodi. We are not posting bail. We will be asking the court to give proportionate bail terms to ensure that the accused person attends court. And we hope that now that he's been able to make it to court, he'll be able to make it to court frequently as directed by court. So we've also acknowledged and appreciated that he has finally made it to court and will not be opposing bail. Koimburi urio thitangitwo hamwe na andu angi 6 muthiete kurekererio na bail ya shilingi 300,000 guko ninge jaji ekubia giatha Koimburi kuheana andu 3 aria magikinyirika ndagika o yothe ni igoti. I'll adopt similar or proportionate bond terms and bail terms as that of the other accused persons. So the first accused person may be released on a cash bail of 300,000 and then conditional upon him presenting or availing 3 contact persons. So he'll, on top of the 300,000, avail 3 contact persons. Already you have a date for mention on the 5th of August. Agi aria mathitangitwo hamwe na Koimburi ni hamwe na Peter Kiratu Muhia, David Macharia Gatana, Cyrus Kiero Muhia na Grace Duta Wairimu. Mathina ma Koimburi mambiririe tariki 25 mweri wa gatano riria kwagirwo gukorwo atabanirie giko gia kwinyita migwate mwena wa Mugutha kaunti-ini ya Kiambu. Giko gikiari gia kugiririria we gwikio ngono na guthitangwo na mahitia ma wendia wa mugunda na njira ya ngungo.
Hadunya Kameme TV reto yako ni Bataru wa Mwagi. Oria ware munini wa muikariri gite wa kamite ya guthingatithia urumwe na uiguano bururi-ini NCIC wa Boinyoto ni ageire kiene itua ria kamite yo oria kumufuta wira akiuga ni mugaru na watho na riracungiririo ni ang'ethaniri ake akiuteti. Kuitukira ndumiriri yake Wambui augite arakinyeirio ni ndumiriri ya gufutwo gwake kuitukira ndumiriri ya muikariri gite wa kamite yo kuri nyumba cia mohoro na ndanaheo mweke wa gwitetera kumana na mateta maria mamugumire. Thikũ ĩmwe thutha wa kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC gũkinyanĩria itua rĩa gũbuta wĩra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo Wambui Nyoto. Wambui nĩ eyumĩrĩtie gũkũmithia itua rĩrĩa akĩrĩgweta ta gũkorwo rĩrĩ mũgarũ na watho na rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro Wambui augĩte arakinyĩirwo nĩ riboti ya gũbutwo gwake ta Kenya arĩa angĩ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Akiuga ndanaheo mweke wa gwĩtetera kumana na mateta marĩa maramũgũmĩire ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ na watho na mĩtaratara ya ũruti wĩra wa NCIC. Wambui akuruhanĩtie mũrũgamo wake wa kĩũteti na gũkorwo ũracũngĩrĩirie gũbutwo wĩra gwake kamĩtĩ-inĩ ĩno. Akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na wĩyathi na gatiba ĩrĩa ĩgitĩrĩte ihoto cia Akenya othe. Na NCIC nĩ kamĩtĩ ĩrĩa wĩra wayo wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ wa kũnyitithania Akenya na bũrũri wothe. Wambui akĩhinyĩrĩria thengia wa maya mothe ndarĩ hĩndĩ ekwenyenyo nĩ marĩa mamũgũmĩire. Mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ gĩkundi kĩa arũmĩrĩri ake. Gĩkũyũ gitũ nĩkĩo kĩroretwo mũno. Wambui nĩ maramũbutire, marabutire Kamangũya na nĩ tũĩ nĩ mekũbuta andũ aingĩ mũno. Tondũ itĩra Wambui nĩ gũkorwo nĩ Mũgĩkũyũ, itĩra kene gũthiĩ na Rigathĩ wa Gachagua. Koguo andũ arĩa othe marathiĩ na Rigathĩ wa Gachagua, okorwo wĩ Mũgĩkũyũ thirikari-inĩ ndũrĩ na gĩaku. Ũraroka rũcinĩ ũgakora marũa hau desk-inĩ, ũgakorwo ndũrĩ wĩra. He hĩndĩ erĩga kuga andũ acio ayuthi aitũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩũragwo. Macio nĩ mamũrona mahĩtia. Andũ arĩa maugĩte maraugire ayuthi moragwo rĩ, angĩ maraiga angĩ mahũrwo rithathi magũrũ rĩ, angĩ maraiga atĩ kura ciyo rĩ, acio matironekana. Ithe matirĩ thirikari-inĩ. Maya nĩ rĩrĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ahinyĩrĩirie nĩ mekũnyitĩrĩra kamĩtĩ ya NCIC kũhĩtũkĩra kũmahĩtũkĩria mawatho ma kũmanyitĩrĩra, ũndũ ũmwe na kũmahĩtũkĩria bajeti ĩrĩa marabatara kũruta wĩra wao wa kũnyitithania Akenya. So as Parliament, we will support NCIC in every way possible in terms of budgetary allocation, in terms of strengthening the law if there's any need for such a thing to be done, to enable you discharge your responsibilities and play your part in keeping Kenya together, keeping Kenya peaceful, and keeping Kenya at peace with its people and itself. Arĩtio rĩrĩa gũcereirwo nĩ kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ wayo Reverend Samuel Kobia, ũrĩa ũthingatire Wetangula kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mogarũrũku marĩa mendekithĩtio gũtabanĩrio watho wa NCIC wa mwaka wa 2014 nĩguo kũũtua watho. A clear distinction must be drawn between demonstrating, picketing and rioting. Rioting is not picketing, rioting is not demonstrating. Demonstrations all over the world, we know them. Because it was enacted in 2008, then it was reviewed in... Pending from 2015. And then since 2014 is in this house. That's right. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na utoigere iharo-inĩ citũ nyabara wa timu ya bũrũri Harambee Stars Benny McCarthy ni aheanĩte wagi wa mibango mĩega ya ũharĩria wa mbĩtĩka cia Four Nation ta gĩtũmi kĩnene gĩa timu ĩno kwĩyeheria kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici mathaa-inĩ manini tu mbere ya ciambĩtie mũthĩ wa Jumatatũ. Kũringana na McCarthy, nyũmba cia gũkoma iria Harambee Stars mabatie kũhũthĩra ũndũ ũmwe na kĩharo itiarĩ na ikĩro ikinyanĩirie cia gũteithia timu ĩno kwĩharĩria wega mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. Harambee Stars maratanyaga kũhũthĩra ngucanio ici mbere ya mbĩtĩka cia CHAN iria itigĩtie thikũ 10 tu ciambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mabũrũri ma Uganda na Tanzania. Tanzania was just a misfortune. You know, I think we went there with good intentions, but unfortunately, for football reasons,
football decisions. It wasn't according to our satisfactory. So yeah, the team and the technical team, we came together and we just said that, you know, we think very highly of ourselves. We want to have the best preparation for CHAN. We want to be ready for CHAN, and if we were to continue in the tournament, I think it would have set us back majorly, probably losing players to injuries. Riboti yo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo ya twĩkĩraga turumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no tũgũcemania na